Wambui aratũtarĩria. Ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ na mũrũmĩrĩri woma wa mwena wa mũng'ethanĩro Opiyo Wandayi, ũrĩa wamũrĩtwo ta minista wa hinya wa kũhũthĩka, nĩ athurimĩtwo nĩ kamĩtĩ ya gũthurima ndundu ya maminista, na kĩũria kĩa mbere kiuma nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie acenjie meciria na gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na thirikari thengia wa gũkorwo e mwena wa mũng'ethanĩro. There is no contradiction whatsoever in what I believed in then and what I believe in now. I simply believe that I have been called to perform a national duty. And as a patriotic Kenyan, I have responded positively to the call. Augĩte ena ũmenyo wa mathĩna marĩa akenya makoretwo makĩgerera, makĩria mathĩna ma thitima, ũrĩhi wa token na mathogora ma igũrũ ma marĩhi macio, akiuga nĩ mamwe ma mogarũrũku marĩa kũiga mũhari-inĩ wa mbere. And how do you intend to deal with these electricity cartels and address this irregularity in the metering? The monopoly by KPLC is no longer entrenched in law. It is essentially a matter of practice, and we shall deal with it in the fullness of time. Two is the question of faulty meters. This I will have to inquire more about, because what I have been briefed is that we have had problems in procurement of both meters, actually of all, really, of all items. Yes, but meters more so, and transformers. Oka nĩ kuongererwo kwa igoti rĩa maguta kuma ciringi 8 nginyagia ciringi 25 o rita. Wandayi nĩ aheanĩte woni wake wĩgiĩ igoti rĩu. How do you propose to address it should you be approved as Cabinet Secretary for Energy and Petroleum? The road maintenance levy is one of the levies and taxes that constitute the ultimate pump price of fuel. Unfortunately, it doesn't fall within the remit of my ministry if I get approved. The road maintenance levy is a levy which is proposed by the Ministry of Transport and Roads. And it goes through the normal process of parliamentary approval, I believe. Thank you.